Ndakwĩire mũno mũthikĩrĩria wa Njũng'wa wa Diaspora Television, amarĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai. Ũmũthĩ ndĩ na mũgeni ũgwĩtwo Mary Foro, enda kũgeithania Njũng'wa Diaspora Television, na nĩwe tũkĩrĩ nake studio. Nĩũramuona nĩ mũhiki mwega harĩa mũno akĩrĩ o hau, na nĩguo kwĩyaria kana nĩ akĩrĩ na mũndũ kana ndakĩrĩ hau. Ithuĩ ene studio tũtihotaga gũkĩaria mũno, no kũhũngahũnga andũ tũmahũri ũguo kũmatonya hanini. Mary, ndũkĩgeithania hanini? Okay, nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora TV. Njĩtagwo Mary, ndĩ gũkũ ndĩ na nĩndoka gũkũ thĩinĩ wa studio ya Njũng'wa Television TV kũmũgeithia, kũmũria good morning, good afternoon, good evening kũringana na kũrĩa mũndũ arĩ, na twĩ gũkũ nĩgetha tũmenyane nawe mwĩroreri, na nĩgetha ũtũigue na ũtũmenye na ũtũthikĩrĩrie, na nĩtwagĩkũ welcome mũno na twagũkwĩra karibu sana sana sana. Asante. Ũcio etagwo Mary nĩ wakĩmũigua ũrĩa ekũruta kamũrũri ta thũrio. Nyoni icio cia tene ciĩtagwo thũrio, Mary ndiũĩ kana wacimenya. Mary umĩte kũ nĩgetha ũke kũgũrĩ, tondũ ndaigua wĩ kũgũrĩ, ndinamenya nĩ kũrĩ, nĩkĩo waigua ndaiga nĩ kũgũrĩ ndikae kũgweta nĩ kũ na ndiũĩ, nĩgetha mũthikĩrĩria amenye na amenye nĩ tũrĩkoragwo nawe show, tũgagĩkaga show kamwe, no wende gũkũria kũria, no wende kũmenya ũikaraga atĩa, tũmaũndũ ta tũguo twa kũheana itũra rĩrĩa ũrĩ na ta ũguo bũrũri ũkĩrĩ na mathĩna maikarĩte ũguo. Thĩinĩ wa Nairobi. Thiĩ na mbere Mary. Ndĩ gũkũ Kenya, Nairobi, na nĩkuo ndĩrakũmemerekeria ndĩ, na nĩkuo ndĩrakũgeithĩria ndĩ, na ngakwĩra karibu sana. Tũgũkorwo twĩ nawe gũkũ, twaranĩrie tũmenyane, na tũmenyane mĩtũrĩre-inĩ, na tũmenyane mĩikarĩre-inĩ. Ndĩ mũirĩtu Mũgĩkũyũ, mũciarĩirwo thĩinĩ wa Kiambu County, itũra rĩtagwo Ndenderuwa, na nĩndamũgeithia mũno, angĩ me kũraihu, angĩ me gũkuhĩ, marona angĩ mananyita, na tondũ ndĩ gũkũ Kiambu, so wĩ kũraihu, wĩ kũu ona wĩ gũkũ Kenya, nĩndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni, karibu sana, tũmenyane. Rĩu rĩ, mũciarĩtwo mũrĩigana kwanyu? Atĩ kwanyu nĩ Ndenderu haiya, ti kũraihu mũno. Kũu ũikaraga nĩ Ndenderu kana? Nĩ Ndenderu ward, no itũra rĩtagwo Karura, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Yakwa no baba witũ nĩarĩkirie kũhurũka mĩaka mĩthiangu ta 20, ũguo kuma hĩndĩ ĩrĩa tũgĩtigwo na mami witũ, ndĩ Kĩhinga Nda, tũciarĩirwo ciana 6, nĩ wa Kĩhinga Nda thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. No kĩrĩ na twana twaku. Ũkĩrĩ mũhiku, nĩũĩ andũ nĩmoragia kana mũndũ mũhiku, nĩũĩ andũ nĩmagiria andũ? Kana ũrĩa kũrĩa ruta ũrĩa werũ? Ndĩ o thoko, ndĩ thoko no ndĩ. No ũraikia mbũgũ? Na nĩ wega ngwĩciria no tũthiĩte wega mũno. Mary nĩ waigua ndaraikia mbũgũ, nĩ mũirĩtu mũnini, nĩ waigua nĩ wa Kĩhinga Nda kwao, na nĩũĩ Kĩhinga Nda nakĩo nĩ kĩroraga na mũciĩ mũno, na nĩagũgĩtwĩre na twana tũigana, nĩ mũirĩtu mũkeni. Hihi tũtingĩkĩmenya kana nĩakĩhikĩte agĩkĩgurumũrwo kana nĩwe wagĩthũkĩtie hau, nĩarĩtwĩra, tondũ rĩu ũmũthĩ tũkwendaga kũmenya na tũmũharĩrĩrie atĩ nĩtũrĩgĩaga na gacuũ na Mary rĩrĩa twakĩgĩa na mahinda, twabangana tũthiĩ mũgĩtuongagĩrĩra tũkomenti kũmenya nĩ atĩa ũguo. Rĩu Mary ũrutaga wĩra ũrĩkũ kũringana na hau ũkĩrĩ? Kũrĩa ndĩ ndutaga wĩra wa biacara, nyendagia indo cia thoko, ngendagia greens, ngendia managu, ngendia terere, ngendia sukuma, na ngendia nginyagia waru na mboga, na ona gatagatĩ kau nĩndugaga cũrũ wa Uji Power. Hĩndĩ ĩrĩa we mwĩroreri wa diaspora wĩ kũraihu, hĩndĩ ĩrĩa ũgoka gũkũ na we wĩ gũkuhĩ, ũgoka ũnjethe na nĩgetha gũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ biacara ĩyo ya Uji Power. Ndũngĩakĩmerĩra Uji Power ũrugagĩra hana, tondũ nĩ arĩa makĩrĩ kũu hakuhĩ na arĩa mangĩcera, tondũ nĩ waingĩra media-inĩ, rĩu haha no wĩtangathe na ndũrarĩhio nĩ Sare. Haiya ndwĩke advertisement hau harĩa wendagĩria na mangĩkuona atĩa ũguo. Ndĩ gũkũ Juja thĩinĩ wa nĩkuo ndĩ thĩinĩ wa Juja,
koguo ũngĩũka Juja ũkuoya ngari nĩ ũkũria ngari ya gũka Ndarasha, ũke Ndarasha, woka Ndarasha wakinya shopping center ũkũria ha Mĩrĩ wa Uji Power. Ũrĩa wa Mandaco no ũcio Uji Power kana njiguaga nĩ kũrĩ wa Mandaco nĩ thubu. Thubu warĩ wa Mandaco. No guo cio. Nĩguo cio. Rũcinĩ nĩ ũkĩũĩ airĩtu agĩkĩo nĩ airĩtu mendete wĩra nĩ tondũ nĩ irwo thĩinĩ wa gũkũ Kiambu na gũkũ Kiambu nĩ tũrutĩtwo nĩ aciari itũ kũruta wĩra. Koguo njũkĩraga tene ngathiĩ thoko ngamba ngabroka nyeni, greens cia mĩthemba yothe, managu, kunde, terere na greens cia mĩthemba ĩngĩ. Ngacoka thoko ĩyo ĩthiraga thaa 3 cia rũcinĩ, ndarĩkia ngagũra mĩanga ya kũu na ngagũra ndũma, ngathiĩ rĩu ningĩ wĩra-inĩ wakwa nganjia gũthondeka Uji Power. Ũguo nĩguo njĩkaga. Na rĩu kuma ka Uji Power ũrahĩngĩcana na kawĩra karanĩrĩirwo nĩ Njũng'wa Diaspora nĩ kũrageria gwĩka interview ũingĩre kana? Reke njuge thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na ũrĩa maũndũ maritũhĩte na ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩritũhaga, ona ũkĩkaga ũũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ka side hustle kangĩ. Koguo no kũgeragia ũguo mũndũ akageria haha na harĩa na nĩgetha tũkĩhote kũrera ciana, nĩ tondũ nĩ ũkũigua mũciari rĩrĩa kũrera ciana arĩ wiki no nginya erutanĩrie na nĩgetha ciana igĩkũre na ithome. Rĩu wĩna twana tũigana tũrĩa ũraheithio twaku? Ndĩna twana twĩrĩ. First born nĩ kairĩtu, mũirĩtu mũnene nĩ tondũ nĩ ararĩkirie form 4, and second born nĩ kahĩĩ ka mĩaka 9. Icio nĩcio ciana ciakwa nginyĩtie hau. Wonderful. Na rĩu rĩ nĩ kũnjĩtĩkĩria ngĩkũrie rĩ, andũ aya maigaga gũtirĩ wĩra na rĩu we nĩ waheana kĩroko kĩrĩa ũkagĩra ũgathiĩ kũhacũ. Mũndũ wothe ngĩtoĩ kaũndũ karĩa angĩkĩona, yani kwa mũhiano tondũ niĩ nĩ ngathagĩrĩria ũguo kaũndũ karĩa gothe mũndũ angĩona hihi agakĩgeria gokĩra agathiĩ gũgeka. Toguo ndaigua ũkagĩra tene ũgathiĩ kũhacũ nĩgetha ũcoke ũkũmera atĩa rĩu nĩwe marika manyu nĩ maingĩ mũno acio mena ciana NGO marathomithia na cingo ndiũ kũrĩa ciumire nĩwe cingo nĩ nyingĩ mũno rĩu ndikĩmenyaga thĩinĩ ũcio harĩa wagĩũkĩire mũnene ũkũmera atĩa Mary? Ngũmera atĩrĩrĩ, mũndũ mũtumia wothe, mũtumia mwĩthĩ ona wa gatagatĩ-inĩ nĩ twarahũke tũkĩre tene tũthiĩ tũhang'ĩre ciana citũ, nĩgetha nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wokĩra tene wathiĩ wa hustle wahang'ĩra ciana ciaku ndũgũtinda ũkĩhoya mũndũ. Ona wathiĩ wona ciringi 200 harĩa ũcoke wone ciringi na mwena ũyũ ũngĩ, ũkũrara wĩna mũtu wa ciana ciaku na ciana ciaku itigũthĩnĩka na ona gũthoma itigũthĩnĩka. Koguo andũ twarahũke tũthiĩ tũrute wĩra, tumagare tũrute wĩra, nĩ tondũ ona makinya marĩa maumagaraga magathiĩ Ngai nĩ amarathimaga. Nĩ koguo nĩ ngwĩra atumia ethĩ mokĩre metĩkĩre tũrute wĩra. Ona waheo nĩ mũndũ wĩra wa kũmũhũrĩra nguo, we mũhũrĩre nguo nginya Ngai waku agũkore hau ũrahũrĩra nguo. No umagare ũthiĩ ũkorane na maũndũ mega, no hĩndĩ ĩrĩa ũngĩikara gĩikaro kĩmwe ũgũtinda oro hau ũyũ ũndũ ũmwe. No wetĩkĩra kumagara umagaranagia na Ngai na Ngai nĩ agũtongoragia. Koguo twarahũke tumagare nĩ tondũ wauma na hau nĩguo wonaga maũndũ mega. Thank you mũno Mary. Ona tũtikũharĩrĩria kwaria show ĩna cama ũguo mwĩroreri witũ wa Njũng'wa Diaspora Television, na angĩkorwo nĩ video ĩno nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkĩrora, tuhe subscribe yaku na ũshare kũrĩ arata aku magahota kũgĩa na ũrutani mũnini. No ona ndikũbangĩte Mary, tũtirahotete kwaria kũmenya wĩra ũrĩa arutaga, na nĩ wĩra ndaigua wĩna cama mũno na ndiragĩciragia hihi no tũkĩgerie gũgĩka kaũndũ kena cama ũguo gagũteithĩrĩria mũndũ ũcio hihi ũreira, mũndũ ũcio ũrariganĩrwo atĩ Ngai ndakoraga mũndũ gĩtanda-inĩ, onakorwo na kĩrathimaga mũndũ ana akĩrĩ toro akĩmũkĩria akamwĩra umagara. Na Gĩkũyũ oigire tarĩ thahu ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ. Ndĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Mary okĩra rũcinĩ tondũ ena twana twake, tũtikwamba kũmũria ũhoro wa mũthuri kana nĩ amũteithagia, icio nĩ tũrĩaria rĩngĩ tondũ ũmũthĩ tiguo tũkũbangĩte. Tũkwenda kũmenya hihi ũrĩa mũndũ angĩnyitĩrĩra twana twake tondũ mathĩna nĩ maragĩũka ma gũgĩtigana. O toguo Mary aroiga ũgakorwo nĩ ũrerorera twana twaku wĩ single mama, na tondũ single no aingĩ ũguo ndĩraiga nĩ gũtirĩ mũndũ ta kwĩ bũrũri-inĩ single nĩ aingĩ, na rĩngĩ nĩ gũkorwo na mũthuri na ũkorwo hiana ta single ĩnĩ rĩ. Ũguo Mary, athuri ũrona atĩa na ũhoro wa athuri? Na ti waku ndinakiuga waku tondũ nĩ aingĩ magĩtigĩtwo nĩ masingle makĩrĩ maingĩ, tondũ waku ndikĩũĩ harĩa akĩrĩ.
ona ndũngĩuga wakwa tondũ ndirĩ na wakwa thaa ici, no nĩ njũĩ nĩ arĩũka. Niĩ ndĩrĩ o mũtumia mũnini kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo Mary ndĩwĩ twana ũkĩrĩ natuo no tũkĩrĩ na baba wao na ũrĩ ti waku tondũ mũndũ ndahota kuga ũguo ndahota kuga ndũrĩ ege atĩ haiya na twana arutire kũ twĩrwo nĩ tũrahenania. Nĩma anakorwo ho arĩ ho nĩ ndahikĩte ũhiki ũcio ndwakĩwakire rĩu ũngĩenda kwĩra andũ acio mũthemba ũcio marate ciana atĩa? Niĩ ngeraga mwena yothe tondũ ona ũcio ũrate mwana gahindikio kana ti waku ndĩraiga ũcio ũtigĩte mwana wake nĩ akũbatara hihi gũgĩteithĩrĩria mũciari ona okorwo matikĩrĩ hamwe tondũ mwana nĩ makĩgĩire kana. No njuge aingĩ ao nĩ moragĩra jukumu ĩyo makeherera ciana makaga gũciteithia, no nĩ mia mageria mũno ona inyuĩ nĩ kwaga kũiguana, mũndũ aga play part yake wĩ ithe wa mwana ũkageragia gũteithia mwana waku ona gũikarania na nyina. Akorwo nĩ co-parenting mũkageria gwĩka co-parenting nĩgetha ciana igĩkũre, nĩ tondũ ciana citiaikirie marũa handũ mũcirehe gũkũ thĩ ciokire nĩ ũndũ wa inyuĩ. Rĩu ningĩ mũngĩigua nĩ mwaremanwo nĩ wega ciana icio mũcirutĩre wĩra wa gũcirera o inyuĩ. No ũmwe wanyu especially athuri tondũ nĩo makĩonaga magathiĩ na maka move on, mũndũ agathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Kũngĩkĩhoteka nĩ aremwo na nĩ arega, atumia nĩ twĩkĩrei moko maitũ hinya tũrere ciana na reke njuge ciana no igũkũra no ikũraga. No ikũraga Mary, thengiũ mũno. Nĩ wega kũmamenya, nĩ wega kwaria cia andũ erĩ tondũ rĩu ona mũndũ atiga ciana itigĩrĩirwo ihiga na ciana itiatũmĩte marũa kũrinywo mũciciarĩrwo nyũmba ciciarire na mwana nĩ arĩ igai rĩake. Wahota gũte mũthamaki rũciũ ũgacoka kũmwetha, na nĩkĩo tũracaya mũno ciana itige gũteo no ngorwo kwĩna thĩna, na nĩkĩo nĩ tũcokagĩrie rĩngĩ ona kũu mũrĩ tũgacokia ngatho na gĩkũyũ gitũ nĩ kĩanyitanire mũno na nginya gĩkanyitĩrĩrwo na andũ a nja. Nĩ mũĩ ũguo atĩ tũtiendaga kũigua mũndũ ena thĩna tũiguaga ta twakua wothe tondũ mũndũ anahĩtũkĩra gathĩna-inĩ kau. Waya gũkorwo na tũthendi twathira, waya gũkorwo ndwarĩ mbeca ũkũrĩte ta ũguo ũraiga, you never know, Ngai agũkorerere o hĩndĩ ĩyo ũrendia tũthũkũma twaku, hĩndĩ ĩyo ũrendia gacũrũ, kawĩra kau gathereme one nĩ wongongerera mũkawa na ona tondũ customer nĩ ciũkire mũno. Ũguo mũndũ akoraga ũndũ ataramenya tondũ Ngai nake okagĩra hitho-inĩ kahora kahora gũcemete. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gũtĩa ũndũ ũrĩa mũndũ aragĩka, na niĩ nĩguo ingĩongerera ha wĩra ũcio na ho ũciari na kĩ nĩ njiguaga ngĩcayũra ona niĩ toguo ũraiga mwana agĩtigĩtwo oro ũguo hihi na ndegũkĩrorwo nĩ ithe no mũndũ ũmwe. Naguo kĩara kĩmwe kiugĩte gĩtikĩũragaga nda, no rĩu nĩwona nĩ kĩrakĩũraga. Haya ndaigua iga dadi nĩ agĩthire o kahinda, rĩu iwa mau makoragwo nao na mũrĩ onake kũu mũciĩ na brothers cianyu. Mai matharĩ o mũciĩ nĩ ũkũmenya mũthuri arĩkia kwehera mũtumia nĩ erutanĩirie mũno na nĩ ciũrũga. Koguo mai matha nĩ erutanĩirie mũno mĩaka ĩyo kuma rĩrĩa atigwo na agathiĩ na mbere na gũtũrora wega na arĩ oho muoyo na no arathiĩ na mbere na kũthingata mũciĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tumagarĩte tũgathiĩ gwetha mĩaramano arĩ o mũciĩ na nĩ tũthiaga kũmũrora wega. Oh, that's great. Rĩu kũu agenda gũikaraga kũrariganĩra nĩ kũu Juja. Rĩu kũu ikaraga Juja nĩ ũgĩthiaga weekend gũkĩona mamu wanyu nĩ ũndũ wa gũkĩmũhe nake agakĩigua ta aciarire ciana nĩ ciagĩcera. Nĩ ũgĩthiaga moko ũguo, njiguaga atĩ Kenya andũ mainũkaga magacoka na mburungo no mathiaga na mũgate ũrĩa mũnene tu na magacoka na gĩcogoo na kĩrĩra. Hau we no gwĩta Raidabu rĩu kana nĩ ũkuagĩra maitũ kanyamũ? Nĩ kũigua njiguaga tondũ niĩ ndagĩkorwo ho. No ndege gwĩtĩkania na ũndũ ũcio, nĩma aingĩ nĩ mainũkaga yes moko matheri, no niĩ hakwa nderetwo ngĩragwo nĩ wega mũndũ arore mũciari na nĩ wega ũtuge mũciari ona to mũciari. Handũ hothe ũrathiĩ gũcera wĩ mwana wa mũirĩtu kana wĩ mũtumia ndwagĩrĩirwo gũthiĩ moko matheri, nĩ wagĩrĩirwo gũkua kondo ũgathiĩ ũgatuga mũciĩ ũcio. Koguo ona to mũciĩ ngĩinũkĩra mũciari wakwa, ona harĩa hothe ndĩrathiĩ gũcera niĩ ndiendete na ngoro yakwa ndĩtariĩ ũguo ũhoro wa gũthiĩ moko matheri, ndingĩenda ona kabathi na kĩndũ kĩnini.
koguo ona rĩrĩa ndĩrathiĩ kũrora mũciari wakwa ndithiaga moko matheri, na ndingĩthiĩ moko matheri, nyendaga gũthiĩ ndĩmũkuĩire kĩndũ, na nĩgetha onake aigue nĩaciarire mwana wa mũirĩtu thiaga kũmũrora. Ngwĩciria ũmũthĩ nĩtwakorwo na ndereti njega mũno ihinda rĩtarĩ inene mũno, tondũ Mũgĩkũyũ nake oigire atĩ nĩ wega rĩngĩ gwĩkuagĩra rĩguo hata gũkinya mũciĩ ũcio wakinya ũkore gũtiuma kanyamũ, kĩondo kĩrĩa ũgũthiĩte nokĩo gĩateng'eragĩrwo, gacai gakarugwo, gacukari gakarutwo, na kũu nĩkuo Mũgĩkũyũ gagwĩkuĩra rĩgu. No tũrĩthiĩ ũguo tũgate kiugo gĩa Gĩkũyũ na tũkehera. Nĩ njiguaga andũ aingĩ nĩmekaga ũguo, tũgakĩona tũbidio tũkĩoetwo twa mũhiano ũcio, rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩaikaraga ona mwaka ndakĩrĩ. Ticio tũkwaragia mũno, no tũkwendaga gũthithio tũkĩhutangĩtio ũguo nĩgetha twambĩrĩrie show na mũndũ ũgwĩtwo Mary Follow, na ngakena mũno mbere ngacokia ngatho na inyuĩ mũtwĩroragĩra, na inyuĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera show. Nĩtũkũbangana na Mary twagĩa na gacow kega, tũkera rĩrĩa tũgũka mawĩra manyihanyiha, twakĩaria ciugo igĩrĩ ithatũ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ ũngĩbatara kaũndũ tũkahe comment hau, gatũ-comment ũgatwĩra nĩgetha mũtũnore harĩa hihi mũngĩenda kũria mũkoria kĩũria. Nongorwo Mary hihi ndiũĩ kana agĩthianga ũguo na mbere no arĩkĩenda ũteithio, no aigua nĩ single na rĩu ndakiugĩte akĩrĩ o kũrĩa Kawerũ arĩ o thoko no nĩarakĩka kaũndũ gake ũguo, no ende kũmenya hihi ndagagĩteng'era ningĩ nĩ ihenya inene Gĩkũyũ oigĩte ndiunaga gĩkwa ihatha. Gatiguo Mary, no nginya ũgĩthiĩ ũgĩikagia karitho matigagĩkũhurie ningĩ na ihenya, ningĩ ũcoke ningĩ wanjĩrie ningĩ gũtigwo werũ na nĩmahurie. Ndaigua nake marakena mũno makorete mũndũ wĩna tũindo no kũrĩa makomete matietĩkĩra kwamba kũruta wĩra. Ũhoro ũcio nĩũretĩkanagia naguo we? Nĩnyonete cases ingĩ ngona nĩma kwĩna ana maretha atumia akũrũ kũmakĩra, na nĩgetha mũtumia ũcio mũkũrũ gũgũkĩra agũ-provide-ĩre akũhe kĩrĩa gĩothe ũrenda. No niĩ ũndũ ũcio ndionaga wagĩrĩire, ona ti mwanake ũcio mũnini, ona wĩ thĩinĩ wa nyũmba, ona ũngĩona mũtumia waku ena kĩo na nĩaraumagara gwetha, ndagĩrĩirwo gũgũtagara rũrĩrĩ agagũtiga hau. Wagĩrĩirwo ũkorwo nĩũkĩrire mbere yake kana muokĩranie maumagara inyuĩ erĩ mũthiĩ mũkamathe. Koguo arũme ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩararira na mũtumia kana nĩarenda kwĩhocia he mũtumia, ũndũ ũcio ti mwega. Ona atumia ona ithuĩ nĩtũtige kwĩhocia he mũndũ, umagara ũthiĩ wethe nyeni ciaku, nake mũthuri oke na mũtu mũruge mũrĩe mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Koguo ti wega kwĩhoka mũndũ, tondũ kwerirwo mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Oh, that's great. Gwĩciria nĩtũthiĩte wega mũno Mary, na ngorwo tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ mũno tũkĩaragia ũmũthĩ, na nĩnjũĩ ona eroreri aitũ no arĩa megũhĩtũkĩra ũguo magĩikagia maitho nĩmekũigua he kaũndũ twaria. Mbere nĩtwamba twateithia mũndũ ũcio wendaga o kũhurũka, wamwĩra kawĩra karĩa gothe ũrutaga na ũrĩa wĩkaga. Rĩu ona mũndũ rĩngĩ mũthenya egũkuona ũhurũkĩte o hau ũkire kũnogoka ageciria ta ũtekumagarĩte, na hĩndĩ ĩyo nĩwoneire twana kamũtu na gacukari wĩnako, na rĩngĩ nĩũtigirie ciringi ĩmwe nĩ ũndũ wa thukuru. Ũguo ona rĩngĩ mũndũ agĩkĩhoyaga twenda kũmaanisha twĩna Mary atĩ nĩ wega ona ũkĩhoyaga rĩ ũgakorwo nĩwĩkĩte kaũndũ ũgaikagĩrĩrio, kana tiguo Mary? Agĩkoragwo atĩrĩ ndũrakĩhoya nginya irio tondũ ũkĩrĩ na hinya mwega wa mwĩrĩ. Mũirĩtu waku tekũrĩkia mwaka mweri ũrĩkũ, nĩorekana nĩarĩkĩtie form 4 already? Already nĩarĩkĩtie form 4 na twetereire na akahĩtũka, rĩu koguo twetereire tũmenye harĩa ekũjoin. Wow, that's great. Na no ũragĩthiĩ wĩharĩrĩirie kũjoin gwake, na kaboi wanjĩra nako rĩu grade kena mĩaka 9 ũguo karĩ o handũ nako karathoma. Tamuka nĩ ũhoro mwega mũno tondũ nĩwamekĩra hinya. Ndĩndomekĩra hinya wa gũthoma tondũ nakĩo gĩthomo gĩkĩrĩ na mathĩna. Naguo mawĩra Kenya mahiana atĩa tondũ thirikari no akĩmenya ũrĩa kĩhiana, tũtikĩrĩ ateti no gũkĩũria kũhiana atĩa kũringana na Darubini? Niĩ hakwa njugaga atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ thirikari ĩrokĩra na mũtũrĩre wakwa. Koguo niĩ ona thirikari ĩno ĩtanaingĩra no ndahacũraga. Koguo mũndũ atige kwĩgwatia thirikari, gũtirĩ thirikari ĩgoka gwaku personally ĩkũrehere ũteithio. Koguo we ona no ũtũre ugaga atĩ thirikari iria ciothe cianoka niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndakorire koguo ona wathani ũyũ kuo rĩ, niĩ hatirĩ handũ nyonaga ũkĩ affect mũtũrĩre wakwa. Maũndũ no maritũ no nĩ wega mũndũ akahacũ, na wahacũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩona ũrĩtetia thirikari. Koguo rĩ niĩ ndikoreirie ũhoro wa thirikari, nguga atĩrĩrĩ tũkĩre twĩrutanĩrie
na maundu mothe nĩ megũthiĩ wega. Nĩ ma no kũritũ na maundu makaritũha, no nĩ wega mũndũ erutanĩrie at a personal level na nĩgetha ũtige kuona maundu me maritũ. So That's good. No turamaheke kaundu tondu riu andu aingi maturaga maikarite thi na aria angi no gutonga maratonga o thirikari ikiragwo ni njuru ta gungithii uhingicana na kaundu kangi kerwo anjiririe kuruta wira o thirikari ni njuru no we no uraruta wira na nikio mundu ungi tondu ngithikangagiriria ringi tuciaca ndeiguire akiuga ati tiana ina giku kerimire tene mundu okira rucini akendia thukuma ciake akendia maguta rugacoka ukamwona gwake hwaini ahurukite akiria ngima no we no gutinda ukinegena bara ngima ati wira ni wagire ika wira uria wi hakuhi uguo nani niguo njugaga maita maingi na ngiria ngwaria Njung'wa Diaspora mundu gwitwo Mary ni ngwetaga uhoro ucio muno tondu twanakorwo na mathina macio na gutire thirikari irehagira mundu irio nyumba. Thirikari ni thondeke bururi na inyuĩ muhote kurutira wira na magoti manyu. Riu itu ni magoti iraria tukirutaga wira haria ngi ni makioyagwo handu mathondekerwo bara na mekirwo maundu maria mangi mahote guteng'era toguo gateng'era utekuhura ndoro gathie wina bara njega ri maundu ta macio nimo marahingika. No tumawira ri tumawira mundu no wehangie na Ngai akureherwo na business yaku igoka ukagia na kawira kanene ugakiriti wira ukandika mundu umwe riu kwa muhiano korwo Njung'wa no inena nenehe andike andu eriri hau cio ni moyo agakinya rucio rungiri andike tore tuge kwa muhiano kameme na iria ingi irathie kamthukira mundu ucio ni anjiriria kuona kamutu mundu ni ahingura kamukawa na hau kuu nikuo gukiriti job no ti kuaga gutinda ukiina kaundu geria undu tondu na no wikire mundu ungi kaundu kwa muhiano toguo turoiga riu mundu angiuka kunywa curu haku ri ahota gukwira kiugo oni haiya haha na ngano nyongerere kaundu kau ukona handu hajike ndi wiki ri reke nyongerere mundu ungi andeithiririe gwiciria hau ni tuthiite wega muno ngacokia ngatho muno ni undu wa mweke ucio mutuheaga wa kurora Njung'wa Diaspora Television na tuthiite wega Mary mere kaundu ka muico nigetha twiharirie na show ingi njega makiria gukira ino na ona tikua ni njuru twaharirie uguo tuteka tunini twahota gukorwo twaria ndagika 20 icinite na igwa mwira kumera bye na kaundu kangi na mbere muno ngacokia ngatho ni gwitikira guka Njung'wa Diaspora Television na kumuhe kaundu ka bata muno na kumerera haria ucuru tamaririkanie ringi horo ucuru tondu ndui kuri mahitukagira hau mamenye haria megukira rucini makinyua ucuru na mandi na kimia kiu kingi maririkanie na riu iyo ni advance njega muno. No njuge atiriri mundu angiuka thiini wa Juja kuria itura ritagwo Ndarasha kuu nikuo ngituona no na ugoka uguo ungioria Mary uria ururagia curu wa Uji Power ni ukunyitana rua muno tondu ndiagaga muno koguo no njire andu atiriri rekei twiyumiririe maundu no maritu ni ma guku bururi-ini uyu turi wa Kenya ona kuu kuraihu ni ndanaigua arata akwa aingi makinjira uyu na guku ni kuritu bills kk so haria hothe mundu ariri ni tugerie kwirutanirie na tugerie kwitikia Ngai na kumwihoka biu ni tondu maundu mothe no mariagirira. So ni ndacokia ngatho muno na ndaiga murathimwo muno na ni ndakena ni kwaniria nawe mwiroreri witu wa Njung'wa Diaspora TV ya kurathime ni turikoragwo nawe mahinda maya na maya hindi ria tuona ihinda na hindi ria tuoneka tugoka haha tukaraniria maundu ma muturire tugekira na hinya we single mother wi hau we urarera ciana wi wiki ona we single father tugekira na hinya na tukera na Ngai e mbere maundu mothe ni mekuhotekeka. Rathimoi muthi na mbere na kuririkana. Asanteni sana, thank you. Thank you. Eni na gikorwo handu ndu mungituria mutuhe comment hau na tuke na tugucokia ngatho ona ni handu ha Njung'wa Diaspora Television ndacokia ngatho muno kuri inyu mutwiroragira inyu mutwete subscriber cianyu ni turabatara subscriber twithi muno tuti turakinya na 5,000 na turakibatara no ngoro ino ringi ni gucagia hanini undu wa mihango ino na iri ingi twakiremwo guteng'era no ndi nguhubu nake Mary na ku Juja ni eguteng'era tondu hata kujoin session ino twakorwo nake na gika kaundu na kuguo ngatho cio muciamukire ni cianyu ni ndamucokeria cia mwanya muno ni mweke ucio mutuheage makiria gutuhe ndagika imwe kana igiri twa comment hau na ni mukurathimwo mwithii na mbere na gutuhe mweke ucio wanyu. Thank you.